Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo makĩria kumana na wongerereku wa ũhũthĩri wa njohi ngananie ona ndawa cia kũrebia iria mũno igucĩrĩirie andũ ethĩ. Monanio-inĩ ma iheo mwena wa Thĩka, mĩario ĩgiĩ njohi ici ona ndawa cia kũrebia nĩyo yarĩrĩirio makĩria, kuona andũ aingĩ ethĩ nĩ arĩa moragĩra indo-inĩ ici rĩrĩa maga wĩra. Rĩrĩa tũkuona andũ aya anini magĩũka na makarutwo maũndũ maingĩ, tũkona magĩka maũndũ ma model, makĩina, talent icio ciothe ciĩ mũciĩ itingĩteithia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa andũ ethĩ na wonjoria Cornelius Obagi augĩte nĩ ihinda andũ maiyũkie mũtugo wa kũrĩmagĩra iheo cia ciana kuma irĩ o nini. We have designed programs to ensure that they come on board, they are taken on board to avoid such a kind of vices like alcoholism and drug taking and so forth. And the government has established so far offices countrywide in the sub-county level, constituency level, regional level, where we have officers dedicated for this program. Wengi wakiwa na talanta hawaitoi, wameilalia. So ikiwa kaa ni msichana, kama unajua uko na talent ama mtoto yeyote uko na talent, we tu jitokeze, fanya kenye unapenda, hata kama ni kwa barabara ama anywhere, do it at least hiyo kitu usiilalie hivyo. No njũrie thirikari ĩteithĩrĩrie youth aingĩ tondũ aingĩ mena talents gũkũ nja no nĩ maraga support ya funds na no mathiĩ far through support ya government. Ayuthi aya nĩ meranĩire gũteithania o ene makĩria rĩrĩa ũmwe wao aritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, kuona nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa aingĩ kũrĩra njohi-inĩ. Ihoya rĩao arĩ thirikari ĩmateithie na njĩra cia ũrĩa mangĩendia taranda ciao nĩguo imagune. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.